Thutha wa kwandikithia uhotani ngucanio-ini 11 mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Cup, kirafu gĩa KCB nĩ gĩthire na mbere na kuonania mayo makĩo ikereka-inĩ rĩa final magithaka na kirafu gĩa Kabras Sugar, kuria mandikithirie uhotani wa pointi 29 kwa 24 ngucanio ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩaro-inĩ kĩa Rwaraka. Maũndũ matiuma na ngũrani na faino ya mwaka wa 2016-2017 rĩrĩa timu ici ciarĩ ciatũnganire o imwe gĩetha kanya ga kũiyũkia uhotani. Thegea manegene na ndũhiũ kuma kũrĩ macambĩki na endi a irabu ici cierĩ arĩa mekũiyũrĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ũtungata wa mũthaki Darwin Mukidza thĩinĩ wa kirafu gĩa KCB nĩ ũteithĩrĩirie harĩ uhotani wa kirafu gĩkĩ, agĩtugwo ta mũthaki ũrĩa wĩingĩrĩtie tries nyingĩ makĩria mbĩtĩka-inĩ ici. Akiaria kocha wa KCB Curtis Olago nĩoigĩte atĩ nĩ akenetio nĩ wĩrutĩri wa athaki, akiuga kwĩhima na kwĩrutĩra nĩkuo gwacũngĩrĩria maumĩrĩra mega. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ captain wa kirafu gĩkĩ Curtis Lilako. Kabras were drilled to players. They were drilled to play this particular game, and they've put up a good show. Yeah, it just means that we have to step it up to another level. We have to step it up to another level. I'm happy personally, and also for the boys. The boys are happy. It's been a long journey for us. We've worked really hard. I think KCB has invested so much in us, time-wise and also money-wise, and I think we just had to bring it back home. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa gatatũ irabu ici cierĩ gũtũngana ikereka-inĩ rĩa final na rita rĩa gatandatũ kirafu gĩa KCB kũiyũkia uhotani. Hatari ũndũ tangaja kirafu gĩa KCB nĩ kĩonania mayo makĩo ngucanio-inĩ cia Kenya Cup thutha wa gũtiriha marega cũmbĩrĩ karigi na kwandĩkithia uhotani ngucanio-inĩ iria ciothe mathakĩte, na rĩu megũkorwo makĩrongoreria gũtetera uhotani wao gikombe-inĩ gĩa Enterprise Cup. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Rwaraka, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.